Makiria ma arutwo milioni 1.2 ni mambĩrĩirie mĩhang'o ya kũingĩra junior secondary thĩinĩ wa kĩrathi-inĩ kĩa grade 7 thukuru-ini makiria ma 20,000 cia muthingi guothe bũrũri-inĩ thutha wa mĩhang'o ĩno kũrugũrio ũmũthĩ nĩ Minister wa Githomo Ezekiel Machogu arĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Namba nene ya aciari na arutwo nĩ yonekanire thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte ma mũingĩ hamwe na ma andũ kĩũmbe hĩndĩ ya mĩhang'o ya woyani ũyũ. Woyani ũyũ ũkĩte rĩrĩ kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC ĩrĩ ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa meharĩria ma kwandĩka arutani 30,000 arĩa matanyĩtwo gũthomithia arutwo a junior secondary, ũndũ ũrĩa wonekanire gũkorwo arĩ ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire mathukuru mamwe hamwe na wagi wa irathi cia kũigana na rabu. No njuge nĩ twĩharĩirie na ndirona kĩremithia kĩa mũtaratara ũyũ mwerũ. No kuria thirikari ĩgĩkorwo ĩgĩsupport the public schools. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũrugamiriri wa gĩthomo mwena wa Kirinyaga ya gatagatĩ Kennedy Machola nĩ ugĩte gĩcunjĩ kĩa arutwo kĩa 90 harĩ 100 nĩ gĩgwĩkinyĩtie mathukuru-inĩ, no ĩndĩ kuma na mateta ma aciari megiĩ thogora wa mabuku. Jioni leo na kesho huenda tukakuwa na 100% transition ya wale watoto ambao walikuwa grade 6 katika Kirinyaga Central ambao walikuwa ni watoto 2,300. Twaria na arimu ni twarikania arunye ndi njira menukite tonarikirua. Kamĩtĩ ya mathomo gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri ĩrĩa ĩtongoretio nĩ abitha mũnene wa gĩthomo Sogut William kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũhũra mĩriũngo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩguo gũthũrima mĩhang'o ya woyani wa arutwo 173 mwena ũyũ. Shule ambazo tulipitisha kuwa na wanafunzi katika grade ya 7, 8 na 9 ni shule 4,522. Mĩhang'o teno no ĩtwarithirio na mbere kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo sub kaunti-inĩ ya Murang'a ya irathĩro Samuel Ruitha akiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo nĩ gĩkinyirie mathukuru-inĩ marĩa mabatie nĩ gũthiĩ. Twĩ process ya kudevelop MOU na secondary about ũrĩa tũgũcia resources iria cirĩ kuo. Kwoguo hati tũra expect ni challenge ya ciana 45 public nĩcio twa approve na 6 private. Ireta itaratuka approved cia public no nyanya tu na tũriga ciana ciao ciothe nĩ ciganĩire thukuru ici tũra approve. Na warutwo thukuru-inĩ wa Pioneer Junior Secondary mwena wa Maragwa arutwo megwĩkinyagia mambĩrĩirie mathomo mao gũkũ mehumbĩte uniform ciao njerũ. My expectations for the exam is to excel in my studies. CBC curriculum has really helped us to know more things about each other and know more about making things. Na kwa kaunti-inĩ ya Bungoma aciari na arutwo nĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene na mũtaratara ũyũ wa mathomo wa CBC gũkũ mũrutani mũnene ũrĩa kwamũkagĩra arutwo aya thukuru-inĩ wa muthingi wa Bungoma DEB Tobias Hisa akiuga nĩ marĩkĩtie kwamukira arutwo 496 gũkũ magĩtanya na beno kuongerereka nginyanagia arutwo 600 arĩa megũkorwo makĩingĩra thukuru-inĩ ũyũ kũrũmĩrĩra thukuru iria marathomagĩra kwaga gũkinyanĩria mendekithia ma ministry ya gĩthomo megiĩ kĩrathi kĩa junior secondary.